Ngatho cia mwanya, thengiũ mũno makĩria Nonsizi nĩ tondũ gwakorwo gĩtũtirithia mwena ũcio. Nĩ twakorwo tũgĩkĩigua arĩa me mĩtambo-inĩ na nĩ tũgakĩgena mũno makĩria. Ngwĩraga mũndũ mwĩthiagĩrwo gũtuka hĩndĩ ĩrĩa twaigua twĩna andũ tũratwarana nao, ngoro citũ onacio no ciguaga ciagĩkena nĩ kũmenya atĩ tũtirakĩarĩria, gũtirĩ ũndũ mũru ta ũcio. Twĩna Professor Ndung'u wa Ikenye thĩinĩ wa studio citũ, tũgũkorwo tũkĩaria maũndũ matiganĩte megiĩ ũtongoria, na wakĩigua nĩ professor, hatirĩ mũthako. Na tũrĩ na Mheshimiwa John Nyutu, nake nĩ ũmwe wa arĩa marenda gĩturwa kũrĩa mwena wa Murang'a gĩa senator. Murang'a ti mũciĩ. Nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩaranĩria nao, tũkorwo tũgĩkĩmenya tũkĩmũrĩka maũndũ megiĩ nginya ũteti na ũrĩa ũragĩthiĩ na mbere na gũkĩgariũra. Karibuni sana. Nĩ wega mũno makĩria, na ngwambia nawe professor nĩ tondũ nĩwe twakĩrigania nawe, nĩgetha ũkorwo ũkĩgeithia mwĩroreri na ũgĩtwĩre harĩa wakiuma maũndũ maikarĩte atĩa. Mwĩroreri wa TV kĩroko gĩkĩ, ngwenda gũkũgeithia mũno. Rĩu gũkũ, wega wa gũkũ gwa TV nĩ tondũ tũraria na andũ me kũnene kũnene na arĩa me hakuhĩ. Nyambe ngeithie arĩa me kũraihu, kũrĩ andũ me rũgũrũ rwa ngari, kũrĩ andũ marĩ o kũrĩa kĩrĩma-inĩ, kũrĩ andũ me Thĩka na kũrĩ me kũrĩa gwitũ Gatũndũ. Nyambe ndĩmageithie mũno makĩria na ndĩmere ndĩ mũkenu nĩ kũheo kahinda gaka ga gũka gũkũ TV-inĩ. Ĩĩ, nĩwe Maina. Thank you mũno makĩria. Mheshimiwa Nyutu. Ĩĩ bwana Kĩhumo. Murang'a kwĩrwo atĩa? Murang'a nĩ kwega. Ĩĩ njĩgũtiga. Ĩĩ andũ nĩ ega. Yes. Na ũkĩrĩ o mwega? Na niĩ ndĩ mwega. Ngagatha Ngai tondũ ti oro ũguo. Nĩ Ngai. Geithia mwĩroreri. Thank you bwana Kĩhumo rĩngĩ, na niĩ nĩ ngwenda njoe kanya gaka nĩgetha ngeithie eroreri othe a Kameme TV, na mũno makĩria ngeithie andũ a Murang'a kũrĩa gwitũ Metumi, na ndĩkĩmere Ngai aromatindia marĩ na thayũ. Yeah. Meraga Murang'a nĩkuo iturĩro rĩa mbeca, tũgoka gũcigaĩra gũkũ Nairobi. Nakuo gũkũ gwitũ Gatũndũ nĩkuo gũturagĩrwo atongoria. Ii, tondũ atongoria kwanyu tũtiega nĩ tondũ ona tiga nĩ rĩu na ta Murang'a ndiramenya nĩ atĩa. Nĩ handũ mwatwĩkĩire ũguo cenga kidogo, no hatirĩ na thĩna. Hatirĩ na thĩna. Rĩu Nyũmba rĩ, nĩ ĩmwe. Nyũmba nĩ ĩmwe nĩ ma. Nyũmba nĩ ĩmwe. Maũndũ ũrona tũikarĩte atĩa wĩ ta professor ũkĩmũrĩka maũndũ ũrĩa maikarĩte, ũrĩa bũrũri ũrathiĩ na mbere na kwĩgariũra? Thaa ici tũraria ũhoro wĩgiĩ tũrorete gũkinya 9 trillion. Ndarora ngathĩti ya People Daily, Kenya mbe ndore ngathĩti ya People Daily kidogo haha, karatathi gakĩ karatathi ga gatandatũ. Karanjĩra rĩu twerekeire gũkinyia 9 trillion, ceiling ĩrĩa ĩgĩkĩrĩtwo tũtigĩkomba makĩria ma 9 trillion. Rĩngĩ kũrĩ andũ mangĩkorwo makĩenda kũmenywo kaũndũ kamwe kana merĩ igũrũ rĩgiĩ mathirĩ kana ngombo ici tũkoretwo tũgĩkĩoya, na kũragĩtuĩka atĩ treasury kana ministry ya kĩgĩna ĩkoretwo ĩgĩkomba 1.96 birioni o mũthenya kwa ihinda rĩa mĩeri 5 ĩhĩtũkĩte, nĩguo kũnyitĩrĩra bajeti na oho nĩguo gũteithĩrĩria maũndũ megiĩ kũhũrana na homa ĩno ya COVID-19. Thirĩ tũgĩkomba kuma ciringi 1.96 birioni twerekeirio 2 birioni o mũthenya kwa ihinda rĩa mĩeri 5 ĩhĩtũkĩte. Rĩu ũhoro wa thirĩ wa bũrũri wĩ maũndũ merĩ. Mbeca icio tũrakua twĩ bũrũri rĩ, nĩ cia gwĩka atĩa? Rĩu icio wagweta hau, twĩna kaũndũ kana kĩũndũ kĩrokire kĩa mũrimũ ũyũ wa COVID. Ũngĩrora ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, tũtikoragwo twĩharĩirie. Ona gwaku nyũmba ũngĩkorwo ũteharĩirie kũmenya atĩ he hĩndĩ maũndũ mangĩthiĩ mathũke, ũkorwo no kũrĩa ũrĩaga, ndũigaga kĩndũ, rĩu ũkorwo ũtuĩke atĩ nginya ona mwana arwara homa no ũthire ũgakombe mbeca, kana mũndũ atuĩka nĩ egũthĩnjwo, rĩu ningĩ ũcio nĩ mũrimũ mũnene. Koguo twĩna maũndũ rĩu, tondũ rĩu ũraria ũhoro wa mathirĩ, mathirĩ nĩ marathiĩ makĩongererekaga. No rĩu haha twĩna kaũndũ ga COVID. COVID yagĩrĩire, nĩ twagĩrĩire ta bũrũri tũgakoragwo o mwaka o mwaka hena mbeca tũraiga, nĩgetha rĩrĩa kuoneka ũndũ mũnene ta ũyũ tũkahota gwĩteithia. No rĩu rĩngĩ nĩ ũraigua bũrũri witũ tũtirakua mbeca nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ nĩ tũreharĩirie, iraga kũigana. Rĩu kũringana na mathabu macio wa herĩ na maya mandĩkĩtwo ngathĩti-inĩ rĩ, twĩna thĩna wa andũ arĩa matũbangagĩra bajeti, twĩna thĩna wa andũ arĩa mathondekaga policy. Ya thirikari na mathirĩ parliament ĩngĩ ndoiga no mũhaka twanjĩrĩrie gwĩciria kũgarũrĩra maũndũ, systems change. Systems change nĩ kuga no mũhaka tũgarũre nginya arĩa maratũthondekera budget kũrĩa, arĩa twandĩkĩte kwa CS wa Treasury. Tũgĩcoka kũrehwo parliament, parliament nao andũ arĩa me parliament no mũhaka magathima, tondũ rĩu twakĩanjĩrĩria kũgĩa na mathirĩ maya manene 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 ma kũrĩha aruti a wĩra na ma kũ deal na emergencies. Mathirĩ marĩa manene twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩkua nĩ ta maya marakuirwo nĩ ũndũ wa gũthondeka reri kana gũthondeka barabara, handũ tũramenya nĩ hegũtongia bũrũri na nĩ tũkũhota kũrĩha. Ĩĩ. Haya, thank you, thank you mũno makĩria. Na rĩngĩ mheshimiwa, ngĩkũnengereria mwororo ta ũcio, rĩu mũkenya gũkinya mũthenya wa ũmũthĩ agĩrĩirwo gũkorwo akĩrĩha thirĩ wa kuma 100,000 ũguo rĩa 37 o mũkenya, thirĩ ũrĩa twĩ naguo rĩu kũringana na ngombo ici tũkoretwo twĩ nacio. Muonere waku nĩ ũrĩkũ igũrũ rĩgiĩ ngombo ici tũkoretwo tũgĩkomba ta bũrũri? Well, no nyambe njĩtĩkanie na professor atĩ nĩ tũbataire gũkorwo na disaster preparedness, kwĩharĩria nĩ ũndũ wa ũndũ ũtaramenyekete no ũke ũngĩũka. Toguo COVID yokire. No mũhaka ningĩ tũcoke tũmenye gũtirĩ mũndũ ũngĩeciririe atĩ COVID no yũke na ĩnine matukũ mau mothe ĩninĩte, tondũ tũraria rĩu ũhoro wa kĩndũ kĩninĩte mĩaka 2, almost 2 years kuma COVID yoka. Na koguo ndiũĩ kana thirikari nĩ ĩigĩte mũthithũ, no kũhoteke mũthithũ ũrĩa thirikari yaigĩte ũkorwo nĩ ũgĩthiĩte ũkĩnyihĩte. Ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩ nĩma ũhoro wa thirĩ nĩ concern harĩ mũkenya wothe, tondũ rĩu ona mwana agĩciarwo nĩ tuge araciarwo ena thirĩ. No ingiuga all is not lost. Maũndũ maya no mabangwo, na njĩtĩkania na professor ũguo arauga arĩa marathondeka policies, fiscal policy itũ, maũndũ ma mbeca citũ ũrĩa irahũthĩka, mĩtaratara ya ũrĩa tũgũcoka tũthiĩ, mbeca ikahũthĩrwo atĩa, tũngĩona mbeca cigana atĩa, magerie mone atĩ nĩ tũrakorwo hihi tũkĩgenerate mbeca nyingĩ gũkĩra iria tũrahũthĩra. Koguo mĩtaratara ya kĩmbeca nĩ ĩrabatarania makĩria. No ningĩ tũtikariganĩrwo COVID nĩ ũndũ wokire, na ti ũndũ wokire tondũ ũkũnina mweri kana mĩeri 2, ũgĩũka ũgĩtuĩka rĩu nĩ ũtũrĩte mũno. Koguo kamũthithu no gakorwo nako karĩ ho gathiĩte gakunderete. Yes, no mathirĩ no mũhaka tũmenye nĩ atĩa tũgwĩka tũnyihanyihie thirĩ nĩ ũndũ wa mũrigo kũrĩ mũkenya. Korwo tũkĩrĩu twahota gũkorwo thĩinĩ tũkĩnina mwaka ũyũ ũngĩ, nĩ tũgũkorwo rĩu tũgĩthiĩ ningĩ tũcoke kũrĩa bunge nĩgetha tuongerere ceiling kuma 9 trillion rĩngĩ tũthiĩ kuma 12 ũguo, na ndiũĩ rĩu tũgĩgĩkinya hau anga ngũkorwo tũtigũkĩhũrĩrwo ngengere. Nĩ gũgũthũka mũno, nĩ gũgũthũka mũno. No niĩ ngĩrora njugaga, ingiuga ngĩrora ũndũ ingiuga no mũhaka tũkorwo tũkĩmenya ona ũciarithia wa thirikari wa mbeca naguo no ũgĩthiĩte thĩ, tondũ no mũhaka ningĩ ona tũkĩhũraga thirikari mũndũ ahũragwo agĩcokagio na nyũmba. Ũciarithia wa mbeca nĩma nĩ ũthiĩte thĩ. Maũndũ marĩa thirikari ĩrutaga mbeca traditionally, kũrĩa thirikari ĩkoretwo ĩkĩona mbeca, nĩma nĩ gũthiĩte thĩ, na koguo thirĩ nokĩo rĩmwe nĩ ũkĩambatĩte. No mũhaka tũmenye ũrĩa tũgwĩka, na mũno makĩria njokere o rĩngĩ hau professor aragweta ũhoro wa gũkorwo twĩna mũthithũ wa kũigana, atĩ ona no tũkorwo na mũthithũ kũngĩũka disaster no tũthiĩ nginya mĩaka 5 tũtekũbatara gũkomba nĩgetha tũ deal na the disaster ĩrĩa tũkorete. Yes. Tũgĩcoka nĩ tũcoke rĩu nginya kũrĩa mĩciĩ na kũrĩa mũciĩ gwitũ. Na kũrĩa, tondũ kũrĩa atongoria arĩa tũrakĩandĩkire wĩra toguo wakorwo ũkiuga na arĩa twakĩmerirwo nĩ magũthiĩ gũgĩtũrũgamĩrĩra, na othe mathiaga mena cioneki njega mũno makĩria. Ta rĩu gũkorwo tũgĩmũrĩka thirikari cia county, nĩ ũkuona nginya thaa ici tũtirĩ twahota kwĩhũnia irio tu, irio nĩ tũremetwo gũkorwo tũkĩhũnia. Thaa ici waigua rĩu tũraria ũhoro wĩgiĩ ngombo, ũkaigua ningĩ na gũkũ rũgongo rwa bũrũri nĩ ng'aragu, rĩu ningĩ nĩ ũteithio marenda. Ũkarigwo atĩ nĩkĩ gĩthiaga na mbere, professor? Nĩ ũhoti tũtakoragwo kana nĩ atongoria a capable? Tondũ ithuothe tworio rĩ, tũkarora mũtongoria wa bũrũri yaya angĩ me gũkũ thĩ nĩ kwĩyenda kana nĩ nĩkĩ, nĩ capability ĩyo tũtathuraga leaders arĩa makinyanĩirie ikĩro cia gwetha kĩhonia kĩa mathĩna mangĩ marĩa tũkoretwo twĩ namo? Ũngĩrora kuma history itũ harĩa tumĩte, harĩa twaigĩtwo nĩ mũthũngũ ĩrĩrĩa okire gũkũ 1920 agĩtuoya na tũgĩtuĩka nĩ tuohwo hakiri, niĩ hau nĩho nyonaga thĩna witũ wambĩrĩirie. Kuma rĩrĩa tuoire thirikari kuma kwĩ mũthũngũ, tũkoretwo tũkĩgeria mũno. Mapresident maitũ arĩa makoretwo ho makoretwo makĩgeria mũno tume mũnyororo-inĩ wa ũkombo. Andĩ ndona ũrĩa akĩoya ibuku rĩakwa rĩmwe ndandĩkĩte, tondũ niĩ ndionaga ta tũrĩ twathirwo nĩ ũkombo wa mũthũngũ. Ũcio nĩguo thĩna ũrĩa witũ mũnene, atĩ ona ta rĩu ũngĩrora harĩa tũrĩ today, thĩna ũrĩa twĩ naguo ti thĩna ũrokire iyo, na ti thĩna wokire iyo rĩrĩa rĩngĩ. Tũkoretwo tũkĩongerera thĩna o mwaka o mwaka, tondũ system ĩrĩa twarutire kwĩ mũthũngũ, na ũndũ ũrĩa ũmakagia nĩ tondũ wauma haha wathiĩ Ngeretha, matikoragwo mena broken system ta ĩyo matũtigĩire. Wathiĩ Amerika, acio nĩ makuaga mbeca nyingĩ mũno cia mũingĩ, na difference ya andũ Republicans na Democrats nĩ andũ arĩa mageragia kũnyihia thirĩ na ũkombo wa maũndũ. No ithuĩ tũkĩrora, niĩ ngĩciria ta rĩu ndathiĩ gwitũ kũrĩa nyumĩte kũndũ gwĩtagwo Ndiko, Gakoe, thĩinĩ wa Gatũndũ North constituency. Wathiĩ warora ũrĩa ithuĩ twarerirwo, twathiaga thukuru tũtarĩ na iratũ hau Ndiko. Ngai nĩ agĩtũteithĩtie rĩu nginya tũkagĩa na kĩratũ na tũkahota gũkĩoha taito ũguo ũrona mheshimiwa no kũhenia arahenia. No maũndũ marĩa makoragwo kuo, andũ, thĩna ndũrĩ watũthira. Thĩna ndũrĩ wathira gwitũ. Na nĩkĩ na nĩkĩ gĩtũmi rĩngĩ, professor, thĩna ũyũ twakĩaria kuma hĩndĩ ya wĩyathi, mau mau makĩrũagĩra ithaka na wĩyathi nĩ wagĩũkire, nĩkĩ tũrĩ haha tũrĩ nĩkĩ? Nĩ tuokire na tũkĩoya wĩyathi, aciari aitũ rĩ makĩruta wĩra mũnene magĩtũrera na thĩna ũcio wa thutha wa hĩndĩ ya wĩyathi, makiumagara. Rĩu baba athiĩte Naikuru gũthiĩ kũiga nduka kuo, ũrĩa ũngĩ brother yake nake agĩthiĩ akĩandĩkwo nĩ mũthũngũ na kũu mĩgũnda-inĩ. No warora ti thĩna witũ nĩ policies citũ. Tũtirĩ ona twathondeka constitution, for example ĩno tũrathondekire ya 2010. Rĩrĩa twathondekire nĩ tũrenda gũtwara mbeca macinani, tũtiathondekire policies very tight atĩ andũ arĩa megũthurwo kũrĩa me MCA na gavana. Ũngĩrora ona haro iria cikuo ta rĩu, ona ũngĩkorwo nĩ warorire mbara ĩrĩa ĩrarĩ kũrĩa Nyandarũa mũthenya wa ira, warora maũndũ macio, andũ matirĩ manyita biũ wĩyathi. Wĩyathi to ithaka icio ciarũagĩrwo nĩ ababa. Wĩyathi nĩ atĩ nginya wagĩrĩire gwatha nginya mũthigari wa traffic ũrĩa wĩ barabara. Wĩyathi ũcio wagĩrĩire gũtwatha ũgatha nginya mwarimũ ũrĩa wĩ kũrĩa thukuru. No systems citũ no cirĩ na kokombo. Twagĩrĩire tũrute wĩra mũno bũrũri ũyũ, na mũno atongoria kuma parliament nginya magavana nginya MCAs, ithuothe twĩtĩkĩre maũndũ ti mega ũmũthĩ. Ĩĩ, Thank you. tũgarũrĩre. Na tũrĩ oro hau igũrũ rĩgiĩ kĩrĩa gĩtũmĩte tũkorwo twĩ haha tũrĩ mũthenya ũmũthĩ, na he mũthenya ũmwe ndĩrarĩirie atongoria angĩ ndĩrarĩ nao haha, ndĩramera mũthenya tũgũka nĩ tũkũrania nũ watuire mũgĩkũyũ mũkĩa kana njararũhĩ. Na ndiũĩ kũringana nawe, mheshimiwa, ũkĩhũra ndurumeni, tondũ twĩna atongoria tũkoretwo twĩ nao kuma hĩndĩ ya wĩyathi. Tũrakinya handũ nginya tũrauga tũthiĩ thĩinĩ wa gatiba njerũ na nĩgetha maũndũ mamwe tũmacokerie kaunti nĩgetha marute wĩra. Ngirigaca na ũgima wa mwĩrĩ, part nene ĩracokio kũrĩa, no kũigua no tũrateta nĩ tondũ tarĩu ona mũtu ũkiumaga 130, korwo kaunti nĩ tũra produce mbembe kana irio cia kũigana, mangĩbindwo macokie thĩ nĩ tondũ magũkĩenderia niki niki nĩ ha maũndũ makoragwo mahĩtanĩire, nĩ tondũ tarĩu ũmwe wa arĩa marenda ũtongoria nĩ ũtongoria ũrĩkũ ũkoragwo ũthũkĩte nĩgetha tũngĩka? Niĩ bwana Kĩhumo, ingĩciria thĩna witũ ũrĩa mũnene mũno ũrĩ meciria-inĩ. Na angĩkorwo bũrũri witũ nĩ ũgũcenjia na getha ona mũtongoria athiĩ ũtongoria-inĩ agakorwo agĩka maũndũ mangĩtũma kũ uplift kana gũtũma andũ arĩa me thĩ matuĩke a kwambatĩra, nĩ tũrabatara meciria maitũ mambe mehere meherere maũndũ marĩa tũtũire tũĩ. Mwana right from akĩambĩrĩrio harĩa kĩrathi kĩa mbere agakorwo ĩ ũngĩgakorwo ũtongoria-inĩ, ndũgakorwo ũtongoria-inĩ nĩgetha we ũthiĩ ũkahurie indo cia mũingĩ wĩtongie. Ũgakorwo ũtongoria-inĩ tondũ actually gũkorwo wĩ mũtongoria nĩ Ngai gũkũnengera kanya ga gũtũmĩkĩra, ga gũtungata andũ. Koguo meciria maitũ harĩ andũ othe, kinya arĩa matarĩ marathiĩ ũtongoria-inĩ, tondũ ũrĩa angĩ no marĩgĩcoka moke ũtongoria-inĩ, meciria twambe tũtuĩke liberated in the mind, atĩ tũkorwo tũkĩmenya tũbataire gũthondeka mũtũrĩre wa mũndũ ũcio ũngĩ tũratongoria. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere, tondũ nĩma gũtirĩ mũtongoria ũtarĩ na itemi rĩake rĩrĩa abataire kũnyita thĩinĩ wa kũgarũra mĩtũrĩre ya andũ aitũ. Na nĩ weka wega nĩ kũgweta ũhoro wa katiba ya 2010 ĩrĩa yarehire devolution, tũkĩgĩa na magavana, tũkĩgĩa na MCAs arĩa tũtarĩ nao mbere ĩyo. Na niĩ nĩ ndĩciragia through my interaction na thirikari cia county na ma MCA, Devolution Act nĩ ĩrĩ gathĩna kamwe, tondũ MCA nĩ ũbataire kũ oversight the executive, kana njuge na njĩra nguhĩ, mũndũ ũyũ MCA nĩ ũbataire gũkorwo agĩcunga mbeca irahũthĩka atĩa, nĩ tuge nĩ governor. Andũ aitũ no mage gũkĩ understand maũndũ maingĩ ma kuga executive, no rĩu MCA ũyũ rĩ, aracoka akĩenda karenji gathondekwo gwake kana gataraca rĩ, egũcoka athiĩ ningĩ kũrĩ gavana kũmũturĩria maru, tondũ we ndarĩ na kagĩna gake karĩa andũ ake mangĩũka mamwĩre twĩ nĩ tũthũkĩtie gataraca nĩ gathũku hana, kana kĩrenji kĩna nĩ kĩrabatara gwĩkĩrwo kamaramu. Rĩu rĩ, ndũngĩhota, bwana Kĩhumo, gũtuĩka atĩ niĩ nĩ niĩ ndĩrakũ oversight na nowe ngacoka ngore rũciũ ũndeithie. Na mũndũ wothe, onakorwo mũndũ wothe MC agĩka campaign arauga nĩ ngamũthondekera bara, nĩ ngamũthondekera ndaraca, no ndarĩ na kagĩna. Koguo ngauga korwo no kũhoteke, na nĩkĩo niĩ ndĩ njũnyũtũ ingĩenda mũno gũkorwo ndĩrĩ Senate nĩgetha ngarũĩrĩre watho ũcio, korwo no kũhotekeke watho ũcio hacenjio handũ hekwo ka amendment nĩgetha MCA agakoragwo oro nake o ũrĩa MP akoragwo na CDF, MCA agakoragwo na ward fund, nĩgetha agakorwo mũndũ ũcio nĩ independent. Ta rĩu ũmũthĩ a member of parliament kũrĩa National Assembly nĩ egũ criticize nginya president na andũ ake na CDF yake no arĩ nayo na ekĩre andũ ake maũndũ, koguo nĩ ekũhota ku oversight national government na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. No rĩu nĩ harĩ na gathĩna harĩa Devolution Act-inĩ, atĩ MCA ũrĩa ũrendwo oversight governor nowe ũgũcoka ningĩ athiĩ ningĩ akamũkora rũciũ akĩenda gwĩkwo favor ya gũthondekerwo tũmaũndũ gwake. Koguo no nyende no njuge hau hakoretwo hena thĩna na arĩa mathurĩtwo me governors na arĩa megũthurwo rĩ, tondũ nĩo maraneo resources nĩ andũ, na arĩa marĩ National Assembly nĩ marakĩneo resource ĩyo ĩgwĩtwo CDF. Andũ aitũ magerie na metikire tũcenjie, atongoria metikire tũcenjie, atĩ tũraneo opportunity ĩyo tũgatungate andũ, ti tũkahuria indo iria citũtongia ithuĩ, tondũ anyway onakorwo ti kũhunjia ndĩgĩũkire. Indo icio cia mũingĩ ona woya ũtuĩke nĩ wacihahama ciatuĩka ciaku, mama ona watonga no ũkarĩha, na rĩngĩ ũkarĩha na njĩra njũru mũno ya ciana ciaku gũtũra ciĩna thĩna. Koguo korwo andũ aitũ no mamenye right, mũndũ akĩambĩrĩria ona kana kamenyage atĩ kũiya indo cia mũingĩ, ndaiya indo cia mũingĩ, nĩ tuge ndĩ gavana, ndarĩa mbeca cia iria itũmĩtwo kũrĩ niĩ, wakorwo ndĩ Mũrang'a na ndĩ gavana, nĩ ndahũthĩra mbeca ũrĩa gũtagĩrĩire, mũndũ ũrĩa ũkwendaga ndawa kũrĩa thibitarĩ ya Mũrang'a aga ndawa tondũ nĩ nguire mbeca iria. Rĩngĩ akua, mama mũndũ ũcio nĩ niĩ ndoraga, na Ngai nĩ akandĩhia ona ingĩkorwo nĩ ndahitha makinya makwa, rĩngĩ watho ũremwo nĩ kũnyita. Koguo korwo no tũcenjie mĩcirĩrie itũ, no tume ũkombo-inĩ ũyũ wa mathĩna ma andũ aitũ, yes. Thank you, tũthiĩte na mbere wega mũno makĩria. Koguo thĩna ũkoretwo arĩ nĩ kĩ, kana tũthiaga gwetha ũtongoria nĩgetha twĩke atĩa? Ũcio nĩguo ndĩrona tarĩ guo ũkoretwo arĩ thĩna mũnene, nĩ tondũ niĩ nguona rĩngĩ ta aingĩ aitũ mathiaga nĩgetha tũgĩethe thendi, nĩgetha tũgĩtwo aheshimiwa na tũgĩtwarithie makari manene. Reke nyambe ngũmenyithie ciĩgiĩ Ginland, na nĩgetha tũkĩigithie tũtigagĩkorererwo oro ũguo nĩ rũciũ tũtebangĩte. Ginland Housing Development Company Limited rĩu mena ofa harĩ broti ciao cia kũrĩa mwena wa Kĩrĩma Mbogo. Mena broti marakwenderia na ofa, marakwehereria 60,000 o ũrĩa wagũra broti igĩrĩ cash cia 50 by 100, na iria kwa ihinda rĩrĩ marakwenderia ĩmwe na thogora wa 280,000, no wagũra broti igĩrĩ magakwenderia na thogora wa 500,000, magakwehereria ngiri 60, na broti ici irĩ ndagĩka 20 tu kuma Thika taũni. Ũngĩenda kũgũra broti ĩmwe ndũrĩ na thĩna, okorwo ndũrĩ na mbeca cia kũrĩha cash no marakũhe kanya ga kũrĩha na installment, ũkarĩkia 100,000, nacio icio ingĩ magakũhe kanya ka mĩeri 6 nĩgetha ũkorwo warĩkia kũrĩha broti yaku. Jinland makoretwo makĩnyitanĩra na bengi ya Equity gũkũhe mũbango wa mwanya wa gũkũhotithia kũrĩha broti ĩno o kahora oro kahora ũtarĩ na ma stress. Kũbuku broti nĩ kũhĩtũkĩra 0742 81 9000, mahũrĩre kũrĩ 0742 81 9000, kana ũthiĩ wabici ciao kũrĩa Gĩthũrai kĩa 44 harĩ igũrũ wa Lexo petrol station, kana Thika Victory Plaza, fourth floor, room number 48. Aya nĩ Jinland Housing Development Company Limited, where plot are affordable, magĩkũhe offer njega na ya mwanya mũno makĩria. Oho ngorwo ngĩkũmenyithia ciĩgiĩ pata 150,000. Thiĩ thimũ-inĩ yaku, Mpesa paybill number, wĩkĩre namba ya 570 31 31, 570 31 31, account name mwandĩke kiugo pata, tũme ciringi 100, nĩ ũkwĩhotanĩra 150,000. Paybill number 570 31 31, account name mwandĩke kiugo pata, ũtũme ciringi 100, nĩ ũkwĩhotanĩra 150,000. Mũhotani wa mbere nĩ tũmũnengereirie, rĩu nĩ wa kerĩ tũgũkorwo tũkĩnengereria 150,000 ngĩinĩkĩrĩria thĩinĩ wa ithaa rĩrĩ. Na nĩgetha tũkĩingate ũrimũ rĩ, ĩ tũgĩe na ũmenyo na tũgĩe na ũtaaramu wa gwĩkĩra maũndũ na moko maitũ, Span Institute of Technology nĩ marakũria ũgĩtĩkĩre kũgarũrĩra mwana waku mũtũrĩre na kũmwandĩkithia college kũmũhe kothi egwĩkũria nayo. Mwandĩkithie kũrĩa Span Institute of Technology, college ya kĩrĩu na ĩrĩ kũrĩa kaunti ya Murang'a, taũni-inĩ ya Keno. Mwana ndathomithagio tu oro kũhĩtũka, aca, aheagwo skills na ũmenyo wa kũmũhotithia gũkorwo akĩyaka mũtũrĩre-inĩ wake. Mena kothi itiganĩte ta business, engineering, accounting, fashion and design. Kothi cia moko marĩ onacio ta kothi ya welding, electrical, mechanical na tailoring. Arutani othe nĩ qualified igeranio-inĩ cia KNEC. Intake harĩ kothi ciothe no ĩragĩthiĩ na mbere. Mena hostel cia anake na airĩtu gwa gũkoma wĩ mũrũmbũiye, na oho nĩ mararũmbũiya mũciari kĩmũhuko. Marĩhi mao nĩ mabacĩrĩre mũno makĩria. Ndũkaige mwana mũciĩ, mũtware kũrĩa gwa Span Institute na nĩgetha aheo mweke wa gwĩkũria mũtũrĩre-inĩ harĩ kothi itiganĩte cia kothi cia moko, certificate ona kana thĩinĩ wa kothi ya diploma. Me kũrĩa taũni ya Keno, ĩ kũrigania na Golden Palm Hotel. Namba cia thimũ nĩ 0708 734 848, 0708 734 848, kana www.spaninstitute.ac.ke. Span Institute of Technology, a hub of skilled hands and innovative minds. Arania nao na nigetha ũkorwo ũkĩgĩra na ũtaaramu. Oroho ngorwo gĩkũmenyithia oro rĩngĩ itanagĩcokereria thĩinĩ wa ndereti, we ũtarĩ ũrehotanĩra 150,000, kanya nĩ gaka tu wĩnako. Thiĩ thimũ-inĩ yaku, Mpesa paybill number, wĩkĩre namba ya 570 31 31, account nĩ mwandĩke kiugo pata, ũtũme ciringi 100 tu, nĩ ũkwĩhotanĩra 150,000 thimũ-inĩ yaku na ihenya. Mpesa paybill number, wĩkĩre namba ya 570 31 31, account name warega kiugo pata, ũtũme ciringi 100, nawe wĩhotanĩre 150,000. Twĩna 600,000 na iria tũrahe ahotani aitũ ana, o mũndũ tũkagayania maita mana, mũndũ 150,000. Na ndĩna ciringi 450,000 kwa ihinda rĩrĩ, na iria ngũkorwo ngĩthandũra 150 na nĩgetha heane ithaa-inĩ rĩrĩ 150,000. 570 31 31, account nĩ mpata, ciringi 100, wĩhotanĩre 150,000. Tũrathiĩ na mbere na ndereti tũkĩũrania nĩkĩĩ gĩkoretwo kĩrĩ kĩũru, nĩkĩĩ gĩtũmaga tũremwo nĩ gũkinya harĩa rĩngĩ twĩragĩrwo. Magoka magatũkenia, tũkamahũrĩra rũhĩ, na tũtũrĩte oro ũguo mĩaka ĩyo yothe twĩragĩrwo twĩragĩrwo na tũtinengagĩrĩrio. Twambe tũtige na kũrĩa igũrũ, aya me gũkũ rĩ, nĩ atĩa maratwĩkĩra? Tũgĩcokerie, professor, hena o ta rĩu maũndũ kĩrĩa rĩngĩ kĩgĩtũmaga nĩ mongo ũhoro wĩgiĩ gwĩtongia. No ta rĩu, professor, angĩkorwo nĩ tũrerwo mũndũ ũkwenda gĩturwa kĩa mũmbunge akorwo ena kuma mirioni 7, kana IEBC ĩgĩka mathabu mayo, mbeca iria mũndũ ekũhũthĩra, okorwo nĩ ta gavana nĩ mirioni 20 rĩ, wacoka warora mũcara wa andũ aya ũkarigwo atĩrĩrĩ, ngũhũthĩra mirioni 7 ngĩtuĩka mũmbunge, kaĩ ngũrĩhwo mbeca cigana? Yeah, thank you. Ngwĩciria nĩkĩo ndakwĩra maũndũ mamwe tũkoragwo tũgĩka. Mũndũ agĩũka gũthurwo gwitũ, ekwamba atũhe kĩndũ egũtũhe, na nĩ ma nĩ atĩ ti andũ aingĩ makoragwo mena mbeca cia gũitanga, tiga akoretwo aiyĩte mbeca icio. Koguo nĩkĩo ndĩroiga maũndũ manjagĩrĩria gũthũkĩra. Kwĩragwo Gĩkũyũ kiugaga njũgũma njega yumaga ikũrĩro. Mũtongoria wĩtĩtwo nĩ Ngai oke atongorie andũ, amateithie mathiĩ na mbere. Toguo ndĩrauga gwitũ Gatũndũ, niĩ ndĩrarũgama ti tondũ ndĩna mbeca, tondũ mbeca icio ciothe ũraigua nĩ cia gũthiĩ kũhaka andũ, na ingĩkorwo itarĩ nacio thiĩ bengi nĩ ngũkomberwo, tondũ ndingĩkĩaga gataitũ ga gũtwara. Ndathiĩ ndoya mbeca icio ndahe andũ aitũ rĩ, ĩyo ndĩramĩta political corruption. Political corruption yambagĩrĩria o hĩndĩ ĩrĩa andũ manjĩrĩria kũrũgama na kuga nĩ marenda gũthurwo. Ti wĩto menaguo, niĩ nĩ wĩto ndĩnaguo wa kwenda gũtungata andũ a Gatundu, nigetha ndĩmarute haha ndĩmakinyie haha, ndĩmonie tũngĩgera haha kũringana na experience ĩrĩa ndĩnayo rĩ, tũngĩgera haha na tũgere haha na tũgere haha rĩ, nĩ tũgũkinya harĩa. Koguo andũ mambagĩrĩria ũkombo, ĩ political slavery yambagĩrĩria o rĩrĩa mwambĩrĩria mwanjĩrĩria kũhakana. Ũkombo kambĩrĩria hau. Mũndũ ũcio ena kĩhoto athiĩ aheo kamũcara karĩa kwamba kũheo, ehithe na ndagacoke gĩcagi, ehithe athiĩ ambe acokie tũbeca tũrĩa twake, na acoke agerie kũbanga ũrĩa tũndũ wĩra ũrĩa ekũheo nĩ andũ, mbeca iria cikuma central government, iria cikuma cia CDF kana cia maũndũ, tondũ gũkĩrĩ maũndũ maingĩ, kũrĩ youth fund, kũrĩ women's fund, funds icio cioke ciothe cioka, no mũhaka agakoragwo ena mũbango meciria-inĩ make, ngũteithĩka atĩa niĩ, atanamba kwĩyũria atĩrĩrĩ, andũ arĩa aratungata rĩ, megũteithĩka atĩa? Tondũ rĩu tũkĩaria, ta rĩu ngĩaria today gwitũ Gatũndũ, ndĩrera andũ tũkwamba tũgarũrĩre, nĩ ndiroiga o tũkũgarũrĩra meciria nginya mĩtugo itũ, no mũhaka tũgarũrĩre nginya mĩtugo itũ, ũrĩa twĩyonaga ithuĩ tũrĩ atongoria na ũrĩa na arĩa tũratongoria. Ndĩrauga no mũhaka twĩyone na njĩra ĩngĩ, tondũ twathiĩ na mbere o ũguo wanjĩrĩirie, ongorwo nĩ mathirĩ twaga kũmacenjia ũhoro wamo parliament, twaga gũcenjia kũrĩa mathukuru, ciana citũ no kũgwa ikũgwa, na iria ciaga kũgwa cigũcoka ta rĩu ndĩra kiumia ndathiĩte kanitha tene, andũ arĩa ndakorire barabara marĩa rĩu mbere ya thaa 1 gwitũ, tũtangĩciria andũ acio tũthondeke policy kuma parliament ũrĩa andũ acio megũteithio matige kũnyua njohi, mekwo what I call systems change. Kĩu nĩkĩo gĩthomo kĩrĩa gĩthomete. Ndũnaririkana kũnjũria ndĩretwo professor wa kĩ? Niĩ thomeire ũhoro wa meciria ma andũ, ma psychologist, meciria ma andũ, na ngathoma theology ya ngoro cia andũ. Koguo andũ no mũhaka manjĩrĩrie kwarĩrio, merwo mombirwo nĩ Ngai mamenyagĩrĩre mĩĩrĩ yao, merirwo nĩ Ngai mamenyagĩrĩre meciria mao, mamenyagĩrĩre mĩtugo yao, mamenyagĩrĩre mĩikarĩre yao na ũrĩa mareka maũndũ, tondũ tũngĩaga kũgarũrĩra maũndũ macio, tũrĩonaga tũroima thĩna tũgathiĩ thĩna. No tũngĩgarũrĩra, niguo ndĩroiga, maina handũ haha nĩ haritũ, tondũ rĩrĩ andũ aitũ nao nĩ tũrenda kũmathaitha. Niĩ ndĩramathaitha kuma itherero nginya rũgũrũ. For example, andũ magire gĩtĩo, ithuothe nĩ twaigananirio nĩ mĩbuto kuma itherero nginya rũgũrũ. Ona seneta athiĩ gũtuĩka seneta kwao, ona atanine na nĩo mamũthura. Ndĩrakũhoera onawe ũgĩthiĩ ũkĩhote. Amen. Ĩĩ, wahota, ona niĩ ndĩrahoya thiĩ hote, tondũ nĩ Ngai ũratwĩta mahinda maya, na mahinda maya tũretwo nĩ Ngai. Ndĩrenda andũ manyite, twaga kũgarũrĩra tũgũthiĩ o tũkĩrikagĩra o tũkĩrikagĩra, tondũ nĩ twatũrire irima, na irima rĩambagĩrĩria gũtũrwo na corruption. Ũngĩrora atongoria, mbeca iria marahũthĩra rĩ, ta rĩu andũ arĩa njiguaga nĩ mathiĩ na gũkũ magoka gwĩtĩra arĩa angĩ, tũheirwo kĩna na tũheirwo kĩna rĩ, ũkombo witũ wambagĩrĩria hau. O hau ũguo na, na koguo nĩgetha mũhote gwathwo no nginya mũkorwo mũtakĩrĩ na tukĩmũrĩka ũhoro wĩgiĩ ta thirikari cia matũra. Njoke hau nĩgetha senator, tondũ mheshimiwa arenda gĩturwa gĩa senator, na ndiũĩ ũgĩthima devolution harĩa ĩtũkinyĩtie kwa ihinda rĩrĩ, ũngiuga ĩtũteithĩtie na njĩra ĩhana atĩa, kana ĩtũteithĩtie atĩa? Na well, devolution nĩ kĩndũ kĩmwe kĩega mũno, the best to have ever happened thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, korwo tu no ĩhũthĩrwo kana arĩa makĩhetwo iturwa icio no macihũthĩre na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. No nĩ kwendaga comment kaũndũ karĩa ũkwambĩte kũria professor, ka ũrenda ũkorwo na mirioni 7 getha ũthurwo wĩ mũmbunge. Nyambe nũnge hau, ndũrerwo no mũhaka ũkorwo nacio, ũrerwo ndũngĩhũthĩra makĩria ma icio. Ndĩkiuge mbere nĩ ũtunga, ũtongoria nĩ ũtungata. Ũngĩtuĩka ũrathiĩ ũtongoria-inĩ getha ũkone ũgatonge, already rĩu we wĩ mũthiru na nĩ ũninĩte andũ anyu. No ũbataire gũkorwo arĩ atĩ nĩ ngoro yaku ũrenda kũhotha, ũrenda kwĩhotha we ũgatungate andũ anyu, na koguo onakorwo nĩ ũkũhũthĩra mbeca, tondũ mbeca no mũhaka ikĩhũthĩke akorwo cirĩ ho, na to mũhaka ũkorwo nacio getha ũthurwo nĩ andũ. Andũ aitũ rĩu nĩ ogĩ na nĩ mathikagĩrĩria mũndũ na makaigua kana wĩna kĩoneki kĩao kĩega. No mheshimiwa, tarĩu ABC ĩkiuga ndũkahũthĩre makĩria ma mirioni 7 rĩ, ĩronania nĩ kũrĩ mahũthagĩra Good. nginya Mbeca makĩria ma nyingĩ. mirioni 7 nĩ tondũ wa gĩtĩ kĩu. Nĩguo kũrĩ andũ mahũthagĩra mbeca nyingĩ mũno, kũringana na ũrĩa makĩrĩ nacio, tondũ mũndũ maita maingĩ ahũthagĩra kũringana na ũrĩa enacio. Kũrĩa mũndũ akĩrutĩte rĩu ũcio naguo nĩ ũndũ ũngĩ tũtiũĩ. No IEBC ĩgakiuga ũhũthĩre icio, ndũbataire gũkĩria 7, no nĩ nĩ ihũthagĩrwo nyingĩ gũkĩra icio, no na mathabu no mage gwĩkĩka anyway ma campaign. Kĩrĩa ngwendaga kwanda line nĩ atĩ ũtongoria ũbataire gũkorwo arĩ ũtungata. Ũtungata. Nĩ ngoro ya gũtungata ũrĩa gũkorwo nayo, tondũ toguo nĩ ona ũrĩa tarĩu professor akĩrĩ smart, na ti ũtongoria ndarutĩte gathuti kau na gatai kau na maũndũ noguo agemete ũhoro-inĩ wa mbeca cia mũingĩ, koguo arĩ o harĩa arutaga kang'otore gake, no nĩ ũhoro wa kwenda gũtungata ũngĩkorwo wĩ ngoro-inĩ yaku. Indo icio nĩ rĩcionaga, waciona harĩa ũkamenya nĩ ciho no ti ciaku, koguo ũgatongoria ithiĩ kũrĩa ciagĩrĩire, igateithia andũ aitũ, tondũ andũ aitũ kĩhumo no mũhaka rĩu moywo, arĩa mũno me harĩa thĩ, no mũhaka kũgĩe na njĩra cia kũmoya nĩgetha onao makenagĩrĩre, nĩ gũkorwo nĩ mombirwo nĩ Ngai, nĩ maciarirwo marĩ a Kenya, na nĩ marĩ thirikari ciao iria ciao either thirikari nene na thirikari ya county. Ndĩgĩcoke harĩa kuga ha devolution, devolution no ĩtũteithie mũno, na nĩ tuonete mawĩra marutĩtwo in different counties. Ndikwenda kwĩ restrict na county ya Murang'a. Nĩ tuonete mawĩra marutĩtwo in different counties, ũkona maũndũ mekĩkĩte marateithia andũ directly, kana nĩ tũcĩra tũu twana kũu thĩinĩ tũrĩa tũkĩrĩ twa county government nĩ tũrathondekwo, kana nĩ iganda nĩ irathondekwo. Ta rĩu nĩ kũrĩ kĩathondekirwo kũrĩa gwitũ harĩa Maragwa, kũrĩa gwitũ kĩa iria, gĩtiarĩ ho tene na gĩthondeketwo nĩ county government. Ũrĩa kĩoperataga niĩ rĩu hau ndiũĩ, no nĩ ma nĩ gĩthondeketwo. Nĩ tuonire gwitũ kũrĩa Murang'a tũgĩakĩrwo ICU, na yakirwo na ndukũ nini mũno COVID yoka oro ũguo, na by the way na ĩkorwo na itanda nyingĩ mũno. Na ũma nĩ ũma nĩ atĩ nĩ kwaumaga andũ ona counties iria ingĩ magĩte itanda cia ICU na magoka Murang'a harĩa COVID yatũgũthĩire. Koguo mau nĩ maũndũ mamwe mekĩtwo nĩ devolution, maũndũ mega mũno. Ũngĩthiĩ kũndũ ta Makueni, nĩ mathondekete kinya iganda cia gũthondekera andũ maembe na maũndũ macio. Koguo njuge devolution nĩ kĩndũ kĩega, tũrabatara oro kũ build on what ũrĩa gũkoretwo gũgĩkwo, to build maũndũ mau mangĩ. Ũngĩnjĩtĩkĩria njarie maũndũ ta rĩu ma Murang'a gwitũ, ta rĩu ICU ĩyo, that's a good thing. Kĩrehetwo nĩ devolution. Kĩganda kĩrĩa kĩa dairy nĩ kĩndũ kĩega kĩrehetwo nĩ county. Management cirorwo ũrĩa ciagĩrĩire. Tũrĩ na andũ aingĩ mũno gwitũ kũrĩa Mũrang'a marĩmaga makorobia. Na makorobia nĩ nĩ kĩndũ perishable. Twĩna andũ a maembe, kĩndũ perishable. Twĩna andũ a macungwa, kĩndũ perishable. Tũngĩaka iga kĩganda gĩa kũroraga maũndũ macio na devolution, mbeca iria iratũmwo kaunti-inĩ no ihote gwĩka maũndũ ta macio. Andũ a macani tũhote kũma empower, andũ a kahũa tũma empower, aruti wĩra aya, andũ aya mekaga biacara nini nini. Ta rĩu ũkĩgera haha Kĩano nĩ wonaga twĩna andũ aingĩ mũno marendia hau na makona mũgate wa oro mũthenya na makahota gũthomithia ciana ciao. Andũ acio twĩcirie devolution, twĩ county government ĩcirie andũ acio nĩ atĩa mangĩkĩrwo makĩria, no mathondekerwo tũbanda o hau mendagĩria, tondũ rĩngĩ thoko ta rĩu andũ a Kĩano nĩ makĩirwo thoko na kũrĩa, no ina kũrĩa Nyunjurĩ rĩu nĩ mekuona mathiĩ na kũu Nyunjurĩ agũri matirĩgĩũka na kũu. Koguo makona haha bara, tondũ nĩ ũkĩũĩ thogora nĩ maitho na kũhutia. Rĩu makona kaba mokĩte haha hakuhĩ na arĩa marahĩtũka nĩgetha mahote kwendia. Tũmenye ũrĩa tũngĩma support, tũmenye tũngĩka atĩa nĩgetha makorwo na handũ hega marenderia o hau marakĩenda kwenderia bara-inĩ, o tũkĩroraga ningĩ safety yao nĩ ũndũ wa barabara. Maũndũ macio county government no ĩhote gwĩka. Koguo devolution actually nĩ kĩndũ kĩega mũno kĩngĩtwarwo ũrĩa kwagĩrĩire. Yes. Haya, tũgĩcoka thutha oro hanini, professor, na nĩgetha tume thĩinĩ wa ndeto ĩyo rĩngĩ, ithuĩ tũtiakĩrĩ atia ogĩ mũno matukũ macio. No nĩ tũigua kwĩ hĩndĩ nginya ta kaunti ya Murang'a yakombagĩra thirikari mbeca. Na thutha ũcio rĩu andũ moragia atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩathire na mbere ũũ atĩ rĩu mũgĩkũyũ mũno makĩria, tondũ tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ mwethe mbeca ici nĩgetha mũtũhe rĩ, nĩ gũkorwo na ithuĩ tũtirĩ na kĩndũ. Ndĩrona 200 maku ngona mwana nĩ ahũna. Nĩkĩ twathire atĩa tũgĩtuĩka ahoi na mũgĩkũyũ nĩ mũndũ mwĩrutĩri wĩra na moko make? Na hau nĩho kĩeha gĩkoragwo kĩrĩ kũrĩ mwana tani ũreretwo gũthiĩ thukuru itarĩ na iratũ, ngacoka ngakenera Ngai atĩ aciari akwa maũndũ marĩa mandutire ma kĩo na kwaga kũgĩa na meciria mekwenda gwĩteithia ũthiĩ na mbere. Kĩndũ kĩa mbere nĩ twagire motivation ya gũthiĩ na mbere. Ta rĩu ona ũngĩgeria kũrora maũndũ ũtekwenda kwegemera mwena ũyũ kana kwegemera mwena ũrĩa ĩ, nĩ tondũ andũ nĩ mamenyire kaba ngĩheo ciringi ici 200 ngĩhũne ũmũthĩ, rũciũ nĩ rũkerĩrĩra. No nĩ ũguo tiguo ndĩroiga, ndĩroiga na nĩ wagweta the main issue in our country, tondũ niĩ nyendaga gwĩciria nationally na internationally, ngacoka ngeciria andũ aitũ rĩ, locally kũrĩa gwitũ Gatũndũ rĩ, nĩ atĩa tũngĩka. Industrialization is the solution. The basic solution ya gwĩkĩra mbeca mũhuko nĩ ũhoro wa andũ aitũ metĩkĩre. Nĩkĩo ndĩrenda gũthiĩ parliament, nginya policy iria tũrathondeka parliament twanjĩrĩrie gũthondeka mafactory gwitũ. Kwĩ mananathi, kwĩ makorobia, kwĩ macani, kwĩ marigũ gwitũ, kwĩ ndũma na nĩ kũrĩ ngwacĩ. Noguo mheshimiwa aroiga, niĩ ndĩrona tũngĩthondeka bũrũri ũyũ ũgĩe na policies njega cia kwambĩrĩria mafactory na ministry ya industrialization ĩtuĩke empowered, o county o county ĩthondeke mafactory mekwandĩka andũ na magũre irio na andũ mekĩre mbeca mũhuko. Niona kũrĩa gwitũ nĩguo ndĩroiga, kũrĩa gwitũ solution ya gwitũ county itũ, ũmenyage nĩ ithuĩ tũhuanaga ta twĩ mũico wa thĩ. Koguo wathiĩ ona bara citũ ũgakorwo ũrĩa ciatũraga kĩambĩrĩria noguo itũrĩte ũmũthĩ. Na andũ acio nĩ matinagio, andũ a macani nĩ matinagio igoti, andũ a kahũa nĩ matinagio igoti, makorobia tũrendia tarĩ gũte. No tũngĩkĩra mafactory tũkahotaga makorobia macio magathondekwo, magekĩrwo marĩa megũthondekwo juice, magekĩrwo ũndũ mategũtuĩka ũguo mheshimiwa aroiga perishable. Kĩrĩa kĩratũma mendio ũrĩa metagwo maguna ngui tene, kĩrĩa kĩratũma mendio tarĩ maguna ngui ũmũthĩ nĩ tondũ ti preservable. No tũngĩthondeka industries, makorobia maya tũmekĩre mĩkebe. Tuthondeke juice nĩ ũiguaga makorobia nĩ irio iria njega mũno, arĩkĩo ngui ciacirĩaga tondũ nĩ indo njega, ona mĩĩrĩ itũ nĩ indo njega. Koguo the solution ya bũrũri ũyũ witũ, na especially ithuĩ getha niĩ njiguaga Mũgĩkũyũ agĩtuĩka nĩ mũhoi, ũguo ũroiga Mũgĩkũyũ gũtuĩka nĩ mũhoi, na kĩrĩa gĩtũmaga tũmenwo bũrũri ũyũ nĩ gũkorwo tũrĩ aruti wĩra, andũ moĩ kwĩrutĩra wĩra. No thirikari itũ nĩ tũkwenda tũthondeke policies cia magũthondeka mafactory, twandĩke andũ aitũ, handũ ha gũthiĩ kũgĩraga indo China rĩ, tũrĩgĩraga factory icio citũ ci gũkũ, tũgekĩra matuka-inĩ maitũ ta Quickmart, matuka macio makĩrĩ manene, tũkeyendagĩria indo citũ, nĩcio tũrĩgũraga. Nacio mbeca iria twĩ nacio, mũrĩmi ũrĩa wa gwitũ gĩcagi ekĩre mbeca mũhuko, mwana wake one wĩra, atumia na athuri mone wĩra. Rĩu ona ibanda icio ikoragwo mũkĩra-inĩ wa barabara rĩ, igũthiĩ ikĩnyihaga, andũ mathere na mahenie na ndutu ciehere gĩcagi. Thank you, thank you. Tuthiĩte na mbere wega mũno makĩria tũrorania ũhoro wĩgiĩ ũtongoria, maũndũ mathongomanĩire kũ, nĩ tondũ o mũndũ wothe ũka auga ndathiĩ kũmũcirĩrĩra, anake mone mawĩra, kabarabara gaka kagĩre thutha wa mĩaka 5, tũkaigua rĩu ningĩ nĩ mũrurumo mwerũ tũtinarĩkia, no nĩ mũgũtũnengereria rĩngĩ. Nĩkĩ nĩ atongoria na ithuĩ nĩ ithuĩ twĩhĩngĩcaga na atongoria, kana nĩkĩ gĩthiaga na mbere, kana makinya harĩa nĩ kwenda mendaga kũrĩa mũno? Farmhold Ventures Limited mena mũgũnda mwerũ ũretwo Masinga Meadows, phase 2, ũrĩ kilomita 1 kuma barabara ya rami, nĩ broti cia 50 by 100 na thogora nĩ 100,000, na no wĩkie deposit ya 50,000, icio ingĩ kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Kwĩna discount nĩ tondũ wa mũndũ ũrĩa ũrarĩha cash na arĩa maragũra me gĩkundi. Kwĩna rũgiri, broti ici nĩ njirigĩre, kwĩna thitima kũrĩa irĩ na maĩ mekuo, ona bara kaita gĩthondeketwo wega mũno makĩria. Gũthiĩ kuona broti ici, twakĩrwo thogora nĩ maitho na kũhutia. Gũthiĩ kuona broti nĩ mũthenya wa Jumatano na mũthenya wa Jumamothi kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ. Gũtirĩ marĩhi ũgwĩtio ma transport, na nĩ magũkũhe nginya ranji nĩ tondũ wa mathaa magĩthianga. Ũkũmakora kũrĩa Ruiru Town, Doctors Plaza, second floor, opposite Cooperative Bank, na no mahũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra namba yao ya 0704 55 44 33, 0704 55 44 33 kana 0703 55 44 33. Farmhold Ventures Limited, guiding you to own. Anĩrĩ nao na nĩgetha ũkorwo ũkĩgĩra broti njega mũno makĩria na thogora wa 100,000 tu. Na twoka hau nĩho ngwĩraga no ngũhe 100,000 rĩa 50 50 100,000, ũgũre broti 50 wĩcokerie ngatho. Thiĩ harĩa M-Pesa paybill number 570 31 31, akaunti marege kiugo pato, tũme ciringi 100, nĩ ngũkũne 150,000. Paybill number 570 31 31, akaunti nĩ marege kiugo pata, tũme ciringi 100, nĩ ngũkũne 150,000. Tamerithĩtie ndakĩrĩ atiga kũhanda. Ndĩrenda mwecimia nyitũ rĩngĩ tũkĩinĩkĩrĩria kana tũkĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩrũga ithaa, tondũ nĩ njũĩ matukũ macio warĩ kuo, na nĩ ũiguaga ũrĩa gwathiaga. Tarĩu tũngĩmũrĩka kaunti ya Murang'a kũrĩa we wĩna interest thĩinĩ waku, kwĩna macani na kwĩna kahũa. Icio nĩ indo imwe cia iria itahutĩkaga korwo ciarwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Tuga tũcokeria thirikari ngatho no ĩragĩka ũndũ, no nĩ haha twokire nĩ atĩa tũngĩka, tondũ rĩngĩ nĩ it is not enough ũrĩa kũrekwo, bado no tuge ti enough, nĩ tondũ kahũa gaka nĩ thahabu, ĩtagwo thahabu ta iria cithiaga kwenjwo na gũkũ thĩ. Nĩ aya nĩ interest cia atongoria tũthuraga ĩ, nĩ ithuĩ tũthuraga atongoria, wĩra wao no CDF. Ndũĩ angĩkorwo atongoria aingĩ ngwĩciria maheagwo magatũgaĩre CDF, ritho rĩrĩa rĩngĩ rĩa ũrĩa mangĩka nĩgetha mandandũre nginya kĩrĩa andũ marona gũtirĩ. Ngwĩciria ũhoro o taguo ngũgwetaga ũhoro wa ũtongoria, korwo andũ aitũ mahota magathimaga makarora mũndũ ũcio nĩ ũtungata arenda gũka gũtungata, kana nĩ tũtunda ona twĩruĩte arenda gũka kũgetha. Ũndũ ũyũ mokaga na kanua kega mũno mwecimio, gũtirĩ mũndũ ndiũĩ nĩ gĩthimi kĩrĩkũ gĩgĩtũgũkorwo tũkĩhũthĩra. Nĩ tũratũma ahunjia mahoya, tũkamahoya makũmithie roho ũcio wa gũtuĩka mũndũ okaga akiugaga we ũroka gũtungata andũ aitũ, no akinya kũrĩa agatuĩka onake nĩ ahana o arĩa manoka. Na angĩkorwo nĩ roho mũru ũkoragwo ũtũmĩtwo nĩ caitani, nĩ tũrahoya arĩa matũhunjagĩria, atongoria aitũ na maithe maitũ ma kĩroho, mahoe matũteithie roho ũcio ũthire. No kĩrĩa gĩthũkagia nĩ kaũndũ kũgwetete ga tũbeca. Twathiĩ andũ aitũ magakinya handũ makahĩngĩcwo na tũbeca. Mũndũ agoka na mabeca maingĩ, andũ aitũ rĩu makarigana, makaga kũrora wega, makaga gũthuthuria mũndũ wega. No nĩ ngũgatha Ngai tondũ rĩu andũ aitũ rĩu nĩ mathiĩte mokĩrĩte. Ũngĩrora na atongoria mathurĩtwo tamu ta igĩrĩ ihĩtũkĩte, nĩ ũrathiĩ ũkona nĩ marathura mũndũ nĩ ũndũ wa kũmũthikĩrĩria ona gũtarĩ mbeca amahete. Koguo ũtongoria noguo ũrĩtũteithia. No kũhoteke kahũa gacoke harĩa karĩ na macani macoke harĩa marĩ? No kũhoteke. It is possible. It is possible. It is Tondũ rĩu rĩ possible. tũrabatara tũkorwo tũrĩ andũ ũrĩa tugaga na gĩthũngũ thinking outside the box. To mũhaka tũture na traditional thoko iria ikoretwo traditionally tũkĩendia. No tũ explore tuone kana no tuone thoko ingĩ cia ta kahũa. No tũ improve quality ya kahũa gaitũ, kwa ngerekano quality ya macani maitũ, nigetha tondũ twagĩthiĩ kũrĩa in the market tũgũthiĩ, of course nĩ competition, na competition yagĩũka rĩ, nĩ ũrĩa wĩna kĩndũ kĩrĩa kĩega mũno nĩwe ũkũhota kwendia. Koguo ici ingĩkorwo na ingiuga maũndũ ta matatũ: leadership ya mbecenjie, ũtongoria ũcenjie. Namba igĩrĩ, akorwo nĩ macani na kahũa, tondũ rĩu nĩcio wagweta, tũmenye tũngĩ improve quality ya macani na kahũa na policies, na nĩ wega tondũ ta rĩu twĩna maũndũ mau ma GMR, guaranteed minimum return, atĩ mũrĩmi nĩ aramenya ndatwara kiro ciakwa cigana, kiro yakwa ndĩgathiĩ thĩ wa hana. Kau nĩ kaũndũ kega. Tũkĩ improve quality. Ga gatatũ, nĩgetha ũke twĩcirie ũhoro wa gwetha thoko ingĩ nyingĩ tigo iria tũtũraga twendagia. Yes. Thank you, thank you. Reke nyambe ngũrengere hanini nigetha twambe twĩkĩrie, nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria kahinda gatarĩ coho. We mwĩroreri ũroraga kĩ hĩndĩ ĩrĩa ũgũthura mũndũ? Rĩu twerekeire mwaka ũrĩa wa hiti ũtahoyanagwo rigi, nĩ megũka na nĩ mambĩrĩirie gũka. Nĩkĩ gĩkĩ ũkũrora moka? Ndamenya no tũgũkĩenda indo ĩ, no rĩu rĩ, reke twambe tũingĩrie, tũgũcokereria na nĩ ngũka na 150,000. Ndũgathiĩ kũraihu. Ũrerorera Kameme TV. One